Gikundi kia makiria ya ayuthi 20 aria manyitirwo tauni-ini ya Thika na mwena wa Matu magikuruhanio na uthukangia mirurungano-ini ya mweri wa gatandatu ya kuririkana ayuthi aria moragirwo mirurungano-ini ya mwaka muthiru makinyete igoti-ini ria utoi mwena wa Kahawa kumenya riria cira wao ukambiriria. Inde ayuthi aya moimite igoti-ini mari arakaru thutha wa mwena wa thitango kuga ni urenda kumacenjeria thitango o ringi. Ni tumakire muno kana ni tumakite muno tondu tukire guku prosecutor auga ati ni arenda gucenjia thitango. Riu ithu twarigwo atiriri agikorwo andu aya mathitangirwo ndu witego terrorism ri niki kingi urenda kumathitangira kana urenda kumathitanga na gikuo kana urenda ni thitango iriku yo nene ikirite terrorism hau niho turi. Riu twaheo mweri 7 ni next week Tuesday tugoka aya anake na iretu mathomerwo thitango tutionete charge sheet no tudio niki maguthitangirwo. Riu matuigirire maitia ma terrorist tukite riu ni mieri 3 irathi guthira riu nyingi maratwira mena thitango ingi njeru marenda gututhitanga nacio. Riu nie no njurie thirikari itige guteca yuthi tondu ya giteca yuthi ri rucio ni kona gikuyu ugaga ruru rutari njau ti ruru ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga. Riu nie no njurie thirikari muno Ruto amenye uria gwikana yuthi maiguithanie nigetha ona okorwo no gwathana ri okorwo ni arenda gwathana ringi 2027 ri andu no ne makamucokia no nake ri ni atige guteca yuthi. Wakiri John Maina Ndegwa uria urarugamirira ayuthi aya gutari marihi oigite ni marathinika muno na thirikari ni kuherithia iramaherithia na kumaharaganiria miturire. Anake aya na iretu aya ongirora ri angi mokire futi kuma kuria maikaraga angi maikaraga Githurai angi maikoraga Kariobangi na angi Thika na maraire magiuka utuku tondu na angi magukaga na ngari ici cia kiria cia mikato angi magiukaga futi angi ona ni tigiti marahoya. Riu agikorwo ni cira uyu guthie tuge already ni uninete mieri 3 winari na ni cira towe kana ni uguthie mwaka ri andu aya itu turenda kumanina kana niki turenda. So nie no njurie thirikari ino itu tumenye yuthi ino ni o rucio tuturaga tugaga ati aya ni o viongozi a rucio no riu ni tufindurite riu turenda kumoraga tukinyete handu tukona tari takataka cia andu ti andu mari na umithio ti andu mangiteithia bururi no tiguo William Ruto atwirire atukimuthura. Riu andu aria mamuthurire nio matuikite terrorism kana terrorist. So ni undu wa kieha muno. Ayuthi aya moigite matiakuruhanire mirurungano-ini kana uthukangia o wothe na uguo no mahitia marethererwo niguo thirikari ehumbire imaramari iria ciaingiriire mirurungano na guthukangia. Tani mwenyewe ni ndanyitirwo ni tondu na hatiari kindu tondu ni ndirenda kurugama MCA Thika Township. Riu nikio gitumi ndanyitirwo na gubuatwo ni uria wi thiini. Ikoguo thirikari turahoya matunyithire muno makiria matia gutuma rucio rwitu rure tondu ruru rungiaga njau ni kuhuka ruhukaga. Uguo na inyue citizen na andu mutunyithirire nitha tutie kuhinyiririo. Tariu ni ndari muniku na ndari muniku uguo na manyinire guoko ingiathire maandamano atia tondu riu maremwo ni wira wao manyita andu aria me hakuhi. Andu aria ringi mokite hau uguo ringi aria mathukagia indo icio cia thukagio mari ageni no riu makona tondu no marenda kunyita andu ri magoka makanyita andu innocent andu aria me mawira-ini mao muno ona no njuge thigari ni irutaga wira muru tondu ona cio ni ikoragwo na mwaki na mundu makanyita mundu makamuigirira mahitia na nduhititie. Riu ni no hoe Ruto na andu ake othe mamenye uria meguikarania wega na raia na to ithui aya nini nginya andu aya kurutia kenu kiria mareka ni kwaria matararia ithui riu no tumuhoya tuninire cira uyu na atige kuheaga andu promises citarahinga aheanage promises cirahinga. Inde oyo umatho wa ayuthi ni wathirire mieri 3 kuma riria manyitirwo makiuga no kuhinyiririka marahinyiririka kuona indo iria cianyitirwo ire o moko-ini ma borithi na cira wao no kwigucia uregucia. Thimo andu aya Gen Z aingi uria tuwire mahuthagira mtandao kuruta biashara ciao. Riu utunyete mundu thimu ugaikara nayo mieri wa mutunya contacts cia business ni kuonania mundu wa mucokia thutha kunene
mundu arari na thire wake, mundu mararutaga biashara nake, nwamba wa mu disconnect. So that is so evil. Hage marauga nduthi ciao ni cioirwo, nduthi ingi ni ciathire. Andu aya maturaga mafuatagwo ni andu aria mamakombithirie. Andu aya niho family ciao citegamagira biashara ni undu wa bikiria marona o muthenya. Riu woete nduthi ri na gia kumakania to nduthi jina tuktuk. Tuktuk woete ri, tuktuk iyo ni ukarehe igotini ati tuike exhibit. Tuktuk ni yake kibande ri mundu uyu na tuti hatire nganja ona ni Gikuyu ni mararia ange maretwo Kamau na Irungu ri kibande ni giake. No uge ati uroya kibande ni getha umenye kana mundu uyu ni Mukenya agikoti kwananga. Hĩndĩ o ĩyo igoti-inĩ rĩu rĩa Kahũa, Edward Kamau Gĩtukũ ũrĩa ũranyitirwo kiumia gĩkĩ agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwendia maabitha a tene ya mbirarũ makarũĩrĩre bũrũri wa Russia mbara-inĩ ya Ukraine nĩ akinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩgatua kiumia gĩũkĩte kana nĩ akarekererio na mbĩrũ kana aca. We have told the court the people who were there were job seekers, ex-KDF soldiers above the ages of 26 to 43. These are people who have served in the Kenyan Defence Forces and they have exited with honor. They have left cleared by the Kenyan judiciary. They are jobless. They are going to look for a job. They cannot be trafficked. They are, it is laughable, as Cliff says it, that you can scare an ex-KDF man. It cannot happen. Mawakiri yake moigite Kamau gutiri ihĩtia ekĩte na kiria kirathiĩ na mbere nĩ mbara cia kĩwĩra gatagatĩ wa kambuni itiganĩte iria iratwara andũ gũcaria mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Companies that recruit ex-military officers are all over worldwide. Every country worldwide. Originally, they used to be called dogs of war. They became to be known the mercenaries. Today, they are called the technical support team. That is soldiers from outside the country where they are going. So this is not a new thing. The companies that are competing for the new market in Russia in supplying ex-military officers are the ones that have fixed our client. And you know how vicious business competition can be. There is no security issue. Nobody has raised an issue about the national security of this republic. Anake arĩa marekwĩrwo mahĩtia ma ũtoi moigĩte gũtirĩ hĩndĩ megũtiga kũruta thirikari mahĩtia makiuga nĩ rũciũ rwao mararũĩra. Ĩratake mwaka kũnyita terrorist Born Forest. No manyita mũthenya ũmwe makanyita terrorist 300 hangĩthiĩ atĩa hau. Rĩu koguo tũrahoya mũno makĩria mũtũrorere horo ũcio wa terrorist. Nĩ tondũ wa rũciũ rwitũ. Tuache kuchezea majenzi. Eti kwa sababu wanataka kukamata majenzi, wafanye wale wengine wanyamaze ama watulie. We will not do it. What we will do, chenye nataka kuambia majenzi wote Kenya mzima, kila mtu achukue kura. Na akichukua kura siku ya kwenda kupiga kura, sisi tuamuke turauke, twende pale tupige kura. Watu wote waende nyumbani. Anake na airĩtu aya moretie thirikari itige kũmaherithia na iteanĩria cira ũrĩa imahandĩire makiuga mĩeri 3 kuma rĩrĩa maikirio ngono mĩtũrĩre yao nĩ ĩrũgamĩte na mahĩtia marĩa marakuruhanio na gũtabania hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũtirĩ ona ũmwe wao wanyitire itemi. Ngĩribotera Inooro TV igoti-inĩ rĩa Kahũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.